Prioritization ri gioke uyokagira ri for example wina mafataro ma maundu ta mana no kiria wina kio ri kingihingia meri hari macio mana. Yes. Leu ora ni undu uriku priority. Yes. Kau ni nguririkana ni twikaranda ndona twina biribo ri ni twaroraga tukona twina ciringi pepte mbere na thutha mwina jeti. Yes. Tukona no tuingire matatu mbeca icio ithirire ki matatu-ini. Yes. Tugacoka tukona no tukinyange maguru mbeca icio tucirie mutura wa ngima. Tua prioritize tukona kaba tuthie maguru turi aho muri ahonu. Yes. Hau naho na tugakanyaga. Yes. Prioritization nayo ri maundu maingi turugituria mitakaya ri ya rugongo tio ya city. Abana. Yes. Abana. You see one city ri maundu maria maingi andu matura ngari-ini ri eta maturagira borithi. Teu rugongo rwa kuria gukobora cia tiri ngari kuhia itawa ri mucio ti undu. That is not a big deal. It's not. Negothie mono ai tona wan gutire traffic nyingi muracemania nayo na ngari yo maita maria ithundagia nja wa mihirigo ya location ri ni manini muno. Yes. If any. To kwe ngurani ya ngari ekuwa thara ya gutuira to isi thara ri utie ndo gikora tuira thara. For example mukangu ugitwara ruai hapana. Hapana. Does not make economic sense. Yes. Ko thara ni roko. Na pick up cio ciekira onyeki ona coka kumenya ni pick up wa mihituka ona atare kahinga karathie itie kindu ikoragwo. Well, never mind on the main roads, they're very unsafe. Akinya baranene no kure meuteti-ini ri he maundu matakonsider ati repair ako. Yes. Iyo bora ni irathie tariu mundu tocio ngethio muri atiriri ngari ino yaku ni wikira gas ya AC ati ndu agikuria kai ngari ciekiragwo gas kairugaga. Eno ti ya gas, eno ni ya petrol. Asa gas ya AC. Te ya AC. Ya gwika atia. AC bere ni ndu. Urauga alternator. To KWK to yoto Hilux. Na data ni wiho we maithwana. Yes. Wikira ikinene. Uthia na tha cia Ngai. Ngari ciekuagira ihiga ria ndarugo. Ngari nyumu. Yes. Ukora ati guku ati una katawa kari vathi kangihia you get ona wika wash no aboka mundu aka wash arute o assess eto ndukionagira ke ndukionagira ugitereba thutha. Yes. Watu ka very concerned no kwa girofu wege ati no nginya replace wo kuria girofu itacingimanete ciothe. Not priority. Hiyo sio kitu ati kubwa. Yes. Ana ati riu uthia ati ukauga ngari yaku haria car wash. Yes. Tugathi car wash haria Kentmere Club ukauga njikira body wash weke vacuum na weke dashboard spray. Yes. Wega kari kangeingira hau KZD na kana takena groove gatagatĩ ya kembini na fundi. He ciũria matoragio kaoci. Munene nifanye vacuum. Ya nini hiyo ni nini? Vacuum kwa sababu ya hii vumbi kwa hapa ndani. Wewe mwaga ndoo moja ya maji ndani. Pagusa. Hata inamisha pale kwa kamlima. To ngari mugika vacuum ri machine yaku ya vacuum ni ya bro. Ngari wo ikaraga o ya gutwarithia wiki imwe ukona ya thondia boco iria rakuite ni cia mera
Kondo ire hangerire. Na nĩ njurĩre maurĩra nĩ mbura igĩrĩ. Sika germinate nĩ ũndũ wa oxygen, water, Sunlight. All the germination factors. Ngari ici ati igũrĩrwo waipa atĩ cia ngiri igĩrĩ. Te waipa. Irahura andũ. Waipa. Ngari ĩyo ĩgĩthiĩ na waipa mĩaka 3. Kũrathaka na ngari cikogia na kĩhoya kĩa hũni. And they don't consider that an emergency. Ngari ĩna kĩhoya. Kinywa kĩmĩiguagĩra tha yahũra hũni. Igua atera itwo. Yoeka. Rato dance and to gwitũ atene. As long as it's moving, the rest is inconsequential. Ĩyo na atĩ gĩcicio kĩa mũrango nĩ kĩregire kũhingĩka. Kana nĩ kĩhoro kĩrire kĩarega kwambata rĩ. Ecuragio ikonie karara. Ũcio ti ũndũ ũngĩtũma mwene age toro. Angĩaga ũmenye kwanja amba akaingĩra nyũmba na betiri. That is the alarm system. Konya betiri. Ĩyo nĩyo alarm. Ĩyo nĩyo security yayo. Ĩtarĩ betiri ũkĩrumia na andũ no ũkie na betiri. Na mũici wa ngari ta ĩyo ndarĩ na investment ĩyo ne. Ningĩ ngari ona kũruruma rĩ itũra igima nĩ rĩamenya nĩ yauma. Yes. Tũragie mũndũ ũcio ngari ĩno yaku nĩ cut out. Ya kĩ? Ya gwĩka atĩa? Cut off ya andũ wĩkĩragwo kũ? Turaka. Te turaka. Bikabu ya nyeki ũraturaki ndũ. No, the owner is the turaka. Ona arĩa mwene ikara agĩkĩona kũrĩa guothe thiaga. The owner is the tracking system. Tũraria ũhoro wa ngari nyuaga oirũ ta maguta. Tire mecibia ati safety belt. Nini. Hiyo sio kitu ati inashtua mwenyewe. Na nĩ mũthiaga yahũra break cia emergency. Kaigua thutha hathũndia thururu. Ya tware kao cia tiro. Tunaweza kufanyia vacuum na tato wax. Te gasi ya AC. Ya do. Yo te gasi ya AC. Ya mwisho mwaka wa 86. Yes. Eguo kwa mbere. Na ndĩrĩ. Atĩ nĩ yakĩtie check engine. Iyo rĩu nĩ itawa rĩa disco. Nĩ hard brake yakiri yagũrwo ũguo. Na mwene sama. Wima. Yauga nyamu no ĩrĩmagia. Nyamũ rĩ. Ĩthiĩte mũno yuma harĩa ũguo hetagwo ndũginũ. Ĩkagwa mairũ 4. Bas. Kwisha. Ndĩngĩingĩra nyahe. Hapana, kũingĩra nyahe wakĩrĩ kwĩĩtanĩra. Neana. Yambatagia thara ĩgacoka na thumu. Nĩ thaa 11 na 41. Cia andũ. Ngari tũmenyaga nĩ yaruruma yaikia ndogo. Na nginya kĩhohe kĩa hũni. They can't